Tarĩki 31 mweri ũyũ wa ĩtano, bũrũri wa Kenya nĩguo kanyita ũgeni aigithia na atongoria rũhonge-inĩ rwa wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kwarĩra njĩra cia gũkinyanĩria mũtaratara wa kweheria mĩhĩnga na mĩhaka ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Nĩ mũkataba ũrauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Afrika yothe indo no move ciume Kenya cithiĩ nginya South Africa, cithiĩ Zambia, cithiĩ West Africa, cithiĩ Egypt, kũndũ guothe Africa. Mĩnĩsta wa iganda ũigithia na wonjoria Moses Kuria nĩ agĩte na gĩikaro na aigithia kĩumbe a gũkũ bũrũri-inĩ gũkindĩra mũgambo wao kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe mamĩnĩsta matanyihĩire 50 a wonjoria kuma Afrika na oho kambuni nene 100 kuma gĩtarũ gĩkĩ. Magoka nĩguo maranĩrie kũhingũra thoko ya Afrika. Tondũ thaa ici ũrĩa kũhana thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ĩyika mwena ũyũ, private sector nao rĩ matiaranagĩria na thirikari makao mwena ũyũ. Twakiuga atĩrĩrĩ, reke ngurubu icio ciothe ciũke icemanie Kenya. Kuria augĩte njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gwata bũrũri-inĩ nĩ ũkũria wa iganda. How can we start to export again? How can we attract investment so that we can be able to create jobs? Nikio twĩna mũbango ũretwo County Aggregation Industrial Parks. Ati o county nĩ ũkona kĩganda kĩrĩa indo icio ciothe ikoragio kũu cirĩrehagwo hau ikĩganda kĩu cikaigwo barafu nĩguo itikae gũthũka wa mũire twethe thoko. President William Ruto nĩ erĩgĩrĩirwo gũkahingũra kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.